no razitie wega ri razitie ra kwagirire ro garazia wega ri atiko maundu maingi aca ni gukorikanitie na maundu maya ona muthia wakora mitaratara yothe ni reba ati mukingira muraingira aria mangira nyumba magathie mukarikania macio ni horo muthiru kana kwena andu medaho ni kirona thiku ici andu marathie tene wathie Thursday mukarikia ki muthako utire ati ona kone bia muguthie muikie bia vengi muthie na slip mutwarire muthia ucio slip no aguo kunengerwo ciikaci kayuraga nacio kire mburi wathi kumukiria ati mburi vengi ndumutwarire hau kana othie bypass wa mburi ele mundu etagwo Saimo akurehere mburi gata miroko kenda ni nyingi muno ukumutwarira bia no umutwarire ci bia itawa indo ni Thursday umunegera kanyamu kare wa munegera ucoke riu ukorwo na mitaratara mwe ni mucemanitie Saturday ni muroka gutuhingurithia murango kuhingura murango na mbeca cigana andika hau ni 3,000 aya kina gikunuri kina andika hau ati twike atete mwathie Saturday rero murorani ati ona mutiwe njira wega ucoke wonage muracia uka gukweherera gukoragia no korwo na kirita 10 uguo kakorwo we nacio ane mare thina muno kuria thiini kwenda mare thina ndio mmoja inyuothe kinya baba wanyu safi na mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Mam Simon nina nigetwo Kata tukihomoka ndekio gukora sheria kiongo ya mburi mirongo kenda na kenda ihoro iroretio na kwanyu na mundu aracagirio ni ithe na muhiriga otinda mugitugia guku a group cia WhatsApp aisha ndigo kurazia Orathi kurazia na ukandika 10,000 na ina budget ya 600 ukandika 10,000 okari gwaterere ona mirongo ya kura thiini ri utaraneirie ro hau andu mathie ndika 10,000 andika 10,000 ndamenya nduri wathi kurazia na mbia cia miuko yene wathi kurazia na mbia ciene ndogira undu ucio we ukorwo wibangite wega mutumia no akurumithanie no oro cio muno no akurumithania na ona gukio woro hau ugu no mundu mwe ne uzinura mutumia murihitanagia wikia kaugo atiki urugamere hau ujaririe ndie unaniongelesha aje ndio ni your wife wakuria uguo kamuria ni nini mama Kamau hapana hakuna kitu unanisho usiniambia hapa kwanza hii mambo ya kurashia by the mimi nilirashirio by public sio mtu binafsi ndio mutumia wa muingi ni literally binafsi mimi ndio mutumia aku ni akoyo hoti wako wathie kwera andu anyu maguteithia ukihora mburi mirongo ri we korwo wina cio nyitite na moko ciaku ici ingi tugukuhe ri thio we action kana haria muraikara thi hwaini mainuka ri andu mau mari mugeka postmortem cihuthirire hau atiriri kogetwo tunini atia muraria na rikara rimwe ithe tubataire gutwara ko witness maguo kwenjikia kanyamu mwajikia kanyamu ngenjejia matakaya pare utwara ke kora thi othoni kuruta yala dole tire okatoka hura ngaju gekira maguta magiri 3 no haria nie kwandiki nyandikite 1,000 watindi ogiuka kumaga ndirakumaka mothoni makora itu thirathie riu ikiambia mothoni makora iturorania kao kwina bathi ya cukuru ikioneka mugakombora ani mugakombora gathie ngaiga ngari yakwa haria kiria betro-ini atonya bathi ya cukuru mwathie mukenete bathi ya cukuru turengi 600 624 o mundu ni tuko sawa twae kurehe uthoni kana maundu maingi muno maratuhinyiriria we twae gutwara uthoni
we na ugakorwo kiri mundu ina kanyamu gaku winyiteire na moko ni wivangite in fact like nowadays by the way andu mathiaga tende tuthiaga riu okiria formalities no okiria kundu by the way andu matare hata kwivanga uria kwagiriire tondu kwivanga uria kwagiriire ni guthie ugathie tene tondu tuge ko ndu wamenya thoni waku no Saturday mugathie Thursday mona andu anini mugatwara indo mugathie mugatonyania kuria thiini mukaria riu haria tugikinya hindi ya kiria ria guka tugiuka Saturday yes ni muraingira haria kiria ni muraingira haria nyumba no muthinathie gwiko muthi kunywa muratina uria muigeigu mukiranaga muracio mutatira mwathie kunywa no atuika mwana witu wa mucio uyu mwathie kunywa muratina ucio mwivangite no ti oro wa gututwaraga ndeka ya muthia last minute ri gwarathie riu kuria wakinya kuria ukakora mena gathuri mena ko metie ngatu tukumia gatirenda kuigua kana muikia nja yes tu imagine tuonete mugeikio nja ate tuma twamba guthie gucokania ndundu wathie gucokania ndundu kuranagia no wina ngiri twendi athienda goguo aca thie itene mugakira mundu na muguthie tene mugathie muthenya ta wa Thursday muramenya thoni naguo no wa Friday no wa Saturday mugathie tene mugathie mukomaniria kou anigetha ndu na kuona hindi no murwe mutakiri aingi utia na andu angi maramenya muku mugitiga mwahura nyina wa muiretu na itha wa muiretu bara na mugaruka na guko na mukanjio thoni mugeka kaundu karabiri undu raimerire utangigiririka na ni mwaka njaki uthoni ucio mwaka njothoni twaleta date yes iria muri menyithio no na wandu amadimenya uria mako mahana ta imagine ru tuoka turi othe tukite nginya na marigo ni mwato hingurithia ni twahingura gate ni twathiga kiria tugutigaga ni twaikara thi twambe twike atia turie ito ni gugithiaga twaikara tukamba gwika atia kuria twarikia kuria rugo kambiriria maundu ma speeches ndio na hara bihoro wa speeches ri MC akaiga thuria me kuingira nyumba meke atia maingire na magatonya twacoka tukona ningi athuria acio ndigiri mauma mararia na thimu macoka thutha nyumba kiu ni giconoko kiana atia mutumia waku nake ekuria muingi-ini arona mukiuma gucokania ndundu akarigwo atiriri kamutago kabakite akarigwo ni kingirathie nambe ndu kwa mendo guconora andu marike gugumithia uguo ri marike gugumithia uguo mwacoka mugatuika ati ni mwasaxidi mwakomba mbia ni mwathambia na mweka ati na maundu mathie wega riu ugacoka riu kuma hau ri maoka ma ukunikira mutumia wa nocio thutha kumumithia nja maoka ma ukunikira mutumia na macuka nowe ugurite ati ukunure onania waku ati waga kuonania uria ari waku ungionania wene ukuhurwo faini wakuringa faini yake kingi yes extortionist urakunikirwo mutumia muikarite nake miaka 10 yake uramukunura ki abaraire ukorwo mundu ucio urakunikirwo nduri mutire muikarania athiriri urakunikirwo mutumia miaka 10 wake kuniko hau uguo by the way na akanyitwo nginyo macuka marehetwo riu marehetwo kunikanirie na macuka makaro raini waituika ati riu ati ni hindi riu katamenye muka ndina iretu aingi na tumenye kana ni amui ndio ni tha muthuri agareithia iretu nginya ma cousins marwo hau makarehe andu mugwanja mayagwo bachi igiri wathio kimanungagira toro ura mutumia ngwanungaga ina gwe kono kona atumia oru muno makome very strict othia akune kwa gacoka were kimukura muraritie hake cutex fulani muciara cia maguru kirage aritie nake oka humbirwo mutumia coka amahumbirwo biu kana gucenjio nginya iratu magacenjania iratu ugatiginira hau thoni eka twathiite thoni gakihitia maita matatu MC akiuga atiriri atire bata kugeria mundu ucio ringi kana oi muka ni twekera wira ndamui ni akunurirwo ndio acenjetio nginya iratu ni wiki atia ni wiki atia na iko kira maretetie getho ni urehire atiriri ni akunurwo mbere mutaneanite kindu kuria akunurithio hindi yo mbere mwakinya ro uguo ri ni makunike hindi yo nira wona kamuthiru ko kare urahurithio no wire andu mume muthie yo kwera andu muthie mera kuna twendani toino kai no ni ko tungire guku marakunurithia mutumia
rĩngĩ thiando njigua atĩ ona atĩ tũrathiĩ ũthoni waku njigua atĩ nyina ngari nĩ arakunĩkwo ani no gũkĩra nyumethi arakunĩkwo wake mũndũ mwĩna ciana 5 arakunĩkwo eke atĩ atuĩke kĩ atĩ kana nĩ ũmũĩ ndĩmũkunũre ũramũkunũra kĩ ndĩkĩ ũramũkunũra maũndũ manĩ mũno ũthiĩ kũrĩa kwa mũirĩtu ũtiga 300,000 nĩcio watiga wamanengera wacoka nĩ ũrarugĩte kwanza ũmetheire nginya kĩtara exactly ũkarehithia kũu macoke magũkunĩkĩra mũtumia ũkunũre onao nĩ ageria ũmanengerete 600,000 ũmanengerete 600,000 atĩ hena mita ĩrorĩra ũndũ-inĩ ũcio tondũ rĩu nginya hau na arata aku nĩ ũgũthiĩ kũmatwara handũ exactly gũkombora nginya hama warĩkia maũndũ macio mothe atĩ na mwarĩkia kuma kũrĩa nyũmba nĩ mwarĩkia rĩu acoke moke atĩ rĩu haha atĩ mũrathiĩ gwĩka atĩ makunĩke mũirĩtu atĩ ũkunũre mũtumia waku na MC nĩ mũtumia aroka akiugaga airĩtu amwe mengũ nĩ maroka tigaguo mũndũ onire mohithagio tũkũ makuaga tũkũ ũguo maroka to macuka matheri maroka na tũkũ ũguo mehumbĩrĩte makahumbĩrwo nginya kũrĩa magũrũ ugacoka ukaigua acio marehwo rita rĩa mbere waku ndarĩ hau kaingĩ na kaingĩ mandokaga rita rĩa mbere aca nĩgetha ũconoke na we mũndũ mangĩkũrehera nginya maita 3 ũngĩgwa kĩgerio ndiroka ndige 300,000 mũcoke mũkunĩke mũtumia nĩ mũgũkunũra inyuĩ ũgũra mũtumia ũcio auga rĩu airĩtu akwa nĩ marehwo haha marĩ othe mwĩre reke ngũteithie ngwĩre moke mahumbĩrĩtwo matarĩ ahumbĩre okorwo nĩ maroka ngĩcagũra hako hau ndĩmũĩ ndingĩmũhũnia gĩa kũrĩa mũrĩte mũkahũna ngamũhe mbia ciakwa ngamũrehe raini na DJ ĩtho ndĩmũrehire nginya ini na DJ ngamũrehe raini na DJ na ngacoka ngoka na arata akwa uhaĩte ũkahaya nginya security exactly ngacoka on top of that ngamũnengera 600,000 7,000 ĩcio ũkĩracĩria mũtumia ũyũ nĩcio ndamũnengera mũcoke mũmũkunĩke nĩ mũgũka na agĩrĩirwo mũtumia ũcio akamera ũguo ũgatĩ airĩtu ake nĩ aingĩ ũmwĩre we nĩnjũĩ harĩa woete we najua mari unaelekea na niĩ tũtikũringia nawe ũcio tũtiraruta toga huko okorwo nĩ mũrakunĩka mũkunũre ndiraga airĩtu nĩ moke tũkĩonia airĩtu aku aingĩ no okorwo ndũgũkunũra okorwo matiroka matarĩ akunĩke matigatinde magĩũka na angĩkorwo nĩ megũka we nowe ũgũkunũra ũyũ wakunĩka tũngĩrutithio wĩra ta ũcio arĩa marutithagio wĩra ta ũcio ũthiĩte kũracia 30,000 nĩ ũgũkunĩkĩrwo nĩgetha ũrũgamĩrĩre thoni icio irũgamĩrĩre mbeca iria ũngĩrutire na andũ nĩ bani kwĩ mũndũ ũkũruta gũkwa gũtware Mũrang'a mũkarutware 30,000 mũtware 30,000 mũkaracĩria mũka 30,000 nĩ ũgũkunĩkĩrwo mũtumia nĩ ũkunĩkwo no ti kũndũ ũhaĩte nginya hama Saudi na Saudi macoke makunĩke mũtumia mekũmũkunũra tu ti moke ũguo atĩ akunĩkĩtwo ũguo atĩ ona hĩndĩ atĩ nginya atĩ anga nĩ ũrerĩtwo nĩ agakunĩkwo ũgũkĩra mũtumia waku nĩ mũgakorwo na kĩrĩa na ĩtagwo secret sound agĩũka gũkũnungĩra atĩ ndoka gũkũnungĩra rĩ ũhambe ena secret sound hau no ũracĩtie 100,000 rĩ ũgũkunĩkĩrwo mũtumia egũkunĩkwo tu ũharĩria thoni mĩeri 6 ndũgũtware ũrĩkatware 30,000 ũkunĩkĩrwo tu no rĩu kũndũ kũingĩ maũndũ maya mathiĩte macio ma gũkunĩka marathiĩ mathirĩte ũngĩthiĩ ũthoni mũingĩ rĩ ũrakorwo ũhoro ũcio ndũrĩ ho nĩ ũrakorwo ugĩte o tene ũkamera Thursday nĩ tuoka nĩ ndatiga kĩrĩa ndatiga na inyuĩ mũgakunĩka ũcio mũtumia inyuĩ mũgakunũra ĩguo amera mwĩ nyũmba ndikoera tene
no nä bataraga hingo no mwathiä mbere rä nä bataraga å karä maå ndå marä a mothe å kamarä akärä we wathiä kå nä getha å kä menya atä rä rä kå ingä ra kä hingo-inä rä timåranagia atä tå atä kana nä gä kunå ri gä a soda atä anga nä mbia cigana maå ndå macio mothe wagå korwo wä rä two atä hena må ndå å rä a wä na kä gä na kä u rä u ti horo wa gå tinda hau atä ikä hå ra honi icokaga icoka na thutha ciå igetagia matawa nä mwä rä two hä ndä ä yo nä mä tä tano kana må tiä rä two marandi hau må ro nä 5,000 na inyuä må kå bangä te gä kä ngä må gå coka thutha tu ikä hå raga honi igå coka tu thutha arutithia wä ra waku atä nä ngari ya wä hakuhä o hihinya eno må nguä te nginya marigå na igwa na mathandå kå ma soda me ng'ong'o nä mo må nguä te gacoka må kerwo må hå ndå ke må hå re ribani tondå hena ma extortionist me hau arä kia kå racia atä araiga atä ena irä tu aingä atä gwake kwenda airä tu aingä gwaku niä ndä na bata nothe ndä na bata nocio mwe wakwa ngå kä te gwä kå racä ria na nä kä o ndä ramwä rä te okaga ira nä getha aikare gå kwa tweterere tondå nä må tumia wakwa tondå nä må tumia wakwa aya angä å rathiä kå gä ra å rathiä kå gä ra gwä ka atä nao na kå raire nginya må ini nguraire nginya må må no macio metagwo hau athä nä MC acia kå nä o marutaga wä ra å cio arä a gä cagi nä o marutaga mä tugu ä yo ona harä nginya atumia moä wä ra å cio må no wa gå kunä ka atumia arä angä agå kunä kä ra må tumia aku karigwo nä å rä kå we nä må rarä tie wega nginya å rä a atä tondå reciragia mahota gwä ka å guo ä we nawe rä må rarä tie må kerana nä iratå iratå iria gwä kä ra ona akä gå ra må gä thiä må kä harä ria horo wothe nä arakä rä na iratå iria må rangä må ragä thiä te ona shopping hamwe maku nä kwoyo gathiä å kä roraga iratå kumbe erirwo acenjie ona cianengerwo må ndå å ngä o å conorwo hau waconoka ndo ya ataku ũgũconoka tu ũgũconoka tu no nĩ ũrutĩte 100 wathiĩ kũracia 100 onani ũngĩũka kũngũrĩra Waithĩra na 100 no nginya njuga Waithĩra akunĩkwo na akunĩkwo ũndũ gũtarĩ ona kĩ ũngĩona nĩ akunĩkwo na ndũkamũkuhĩrĩrie ona no twethe airĩtu aingĩ mũno aingĩ biũ moke thabarĩ ta 10 mume kũu ũtukũ no ũracĩtie wega rĩ ũracĩtie ũrĩa kwagĩrĩire ũkaracĩa wega rĩ atĩkorwo maũndũ maingĩ aca nĩ gũkũrĩkanĩtie na maũndũ maya ona mũthia ũgakora mĩtaratara yothe nĩ ĩrebanga atĩ mũkĩingĩra mũraingĩra arĩa maraingĩra nyũmba magathiĩ mũkarĩkania macio nĩ ũhoro mũthiru kana kwĩna andũ mendaga nĩkĩo ũrona thikũ ici andũ marathiĩ tene wathiĩ Thursday mũkarĩkia kĩ mũkarĩkia mũthako gũtirĩ atĩ onokorwo nĩ mbia mũgũthiĩ mũikie mbia bengi mũthiĩ na slip mũtwarĩre mũthia ũcio slip no aiguo kũnengerwo ciĩkaci kayũrage nacio kĩrĩ mbũri wathiĩ kũmũikĩria atĩa mbũri bengi ndũmũtwarĩre hau kana ũthiĩ bypass woe mbũri wĩre mũndũ etagwo Saimo akũrehere mbũri mĩrongo kenda na kenda nĩ nyingĩ mũno ũkũmũtwarĩra mbia no ũmũtwarĩre ciĩ mbia itawa ĩndo nĩ Thursday ũmũnengere kanyamũ karĩa ũramũnengera ũcoke rĩu ũkorwo na mĩtaratara nĩ mũcemanĩtie Saturday nĩ mũroka gũtũhingũrithia mũrango kũhingũra mũrango na mbeca cigana andĩka hau nĩ 3,000 aya kĩna gĩkunũri kĩna andĩka hau ati tuike atete mwathie Saturday rero murorania ati ona mutiwe njira wega ucoke wonage muracia yuka gukweherera gukoragia no korona akirita 10 ugo kakoro we nacio ane mare thina muno kuria thiini kwenda mare thina ndio mmoja inyuothe kinya baba wanyu uthi muru tararia rathimu mwetho mutwe onyitete gakomio uguo na moko uthi muru tararia rathimu ukenda gukomba no okaga wega mugurirwo ni andu a Nairobi amaikara guku mburu na gugwitagwo kiria ikiro icio mokaga na athuri matacikagira guku acio mokaga na athuri maigua mbia nĩ thiĩte no gũcoka mũndũ macokaga mondo o hau
Wakenda kigio. Wale thina murango ukigura Nyeri. Yes. Ero niguo kurehaga thina. Kana Nyeri ikugurirwo ni Murang'a. Ndo icio ni icagi cia athuri majuaji ru mena ere na juaji. Moe mwire ni kwendia ndagio. Mena ere ni ajuaji. Kora magikuma kuu thiini. Tukugaga atiriri na we muthuri ndio niki utarenda kunyenderia muiretu ni wako manake muno ukaigua oria thina ni horetie gomana igambiriria kuu thiini no ago town ago andu tukagithurigita guthie kwendia katutakendirie turi andu akenu uru muno yes tono uria mwamera makauga ugoria ukaigua atiriri na riu ni ugugiukiria thuri ugo maheanirira mbeca cigana mukiria na mbeca cigana ugo maheana ukaigua muthuri uria wi haro ukaiga tai ko muti uria mukurugamia thuri tunengera ingiri twendi ona macoka magoti-ini tono tugukita twihariirie nyita aya ni hari thota ya atumia atumia nao kaigua maheanira ko mutire thota umaga mbeca cigana tunengere ngiri 15 ona macoka muhuko ngiri 15 kwa mafuta futire acio reke nguire mogite batari undu moi okatu kugurana mogite kugurana moyo kiugo kimwe tu bia muracio muracio motatira aitire ndonge yes moi magira giroka gumaiga tena rimu hure muno athuri tondu no horo wa gukiracia na riu kaba muracio moteka atia utatira na ithuĩ tukahena tukerana atiriri aya matiũĩ njĩra gĩkĩ tũngĩtia matiũĩ njĩra cia kũruta andũ mũrango-inĩ tondũ mũtigũkiuma oro ũguo mũrango-inĩ mbeca cia mũhĩrĩga tũnengere indo cia mũhĩrĩga indo cia mũhĩrĩga indo cia mũhĩrĩga angĩkorwo mũtiũĩ nĩ cigana rĩ tũnengere ngiri 30 magacoka mondo mainũkia mũyakeru iguru murokeria thuri mundu akaringo 3 ni ngo ithatu ngo ithatu kana tamoniria kwace gwikira cio no mwarani akare wangu akagurwo ni acio tauni ati andu matoe maundu o moe moke na mbia moke matukore tukama mafuta magacoka marigo etie kiko ndikana wajohianga mathanahirwo na mahatha kana kindu ta kiu uguo ndiũĩ moria oire ri mori njega amwira mahatha nake akirira hau ndiye ri akomapa ndirenga kumuigua handu ndaikira kemanu atura kwa ithina ita tukaria tukaunda tukomapa ri is becoming a problem yes ona komapa thaici ni kuria gu survive akire guo nuraria ni tho survive na niwe kuhuragira rwimbo ru na thuri wenzako nie ni ala mare tungumanio muthenya utuko na muthenya muririkane mwana okaga akunjite ngundi ahithite indo ciake hau na konjuria kiona gutikindu kenakio takonjora kiona ni magokire kakonje indo ciako ndungiciona titiona ni moko mani maitho ma mundu macio you cannot see the main spirit cannot just see the naked eyes he is hiding he is living in this world. Kwa nini wakujaji wakiwa wamepanua mikono hivi wanakujaga wamefunika ni mali yao bwana wanakujaga naye kwa sababu wakitoka katika kule ndani wanatoka kama Mungu anawajua ndio kwa moyo ona magatuika ki ngira twezi ate no nginyetie ciana ciaku hau ikinyite bado utakere kindu gya ku thino niki gya ku nakyo gutire ndore you have nothing no kana kumenya ndore kindu ri gya ku by the way ri kiro ngikoro wina kano kiro ngiumba na gutire kindu ngiumba bate nindirobire mwana ucio ndiramwambiri maitho ndironi aria kirikirwo ha iguru ona kana ngari ire ni ndirobire
kana nona ihwa riria utiri ihwa ringi taru riria ni ndro thini wa thi that can only be yours. Yes, atire kindu kingi mama mothe ri na reke guteithie ngwire handu ha rwimbo ni ruteithagia athuri aingi muno na no mateithagia tondu after all stress iria nyingi ci thiini wa muturire uyu ti maundu maku as a person asa ti maundu maku we wita mundu kiumbe ati we asa ni maundu external they are not even internal. Ni maundu external macio mo marasukuma mundu makamusukuma up to the periphery ginya hari ogwo grieve-ini ni marasukuma mundu maundu matari maku no ungiamba gutikire kia kindu gitagwo health yaku ri mental na physically na psychologically wambe bitikire care before anything else. Come take care wanyita todo you will never give you what you don't have. Niguo ndidaga ngikwira ndure iko kahana kiria utari andu ri tago kunyathuna ndiraiguire by the way akakaire ni gathi ko ithatu andu atano ni meitite ha rugongo ha 5 ano ngirora wega ni ukuona ni maundu external marasuko mundu agakinya hau ti kindu kingi by the way. Sometimes it's good first of all wambe witikire care we you as a person. You as a person wakiroke uri ati tondu ni riu ni thaa mugwanja cio tukuri ogwo niguo gwendete ati thaa mugwanja cio tuko ci ngoreja ogiwa ni no inuka thaa ithatu okora kindu gikuonekaga marieri ni akai aikondo no la thaa ithatu ndungikiona thaa mugwanja tondu riu uri kuo matige utawacha hapo wihurithaniririe kwihurithania kwaja ni kuria thuri nginya matariaga they don't eat hawakulangi bwana uko na mundu cia nginya time ya kuria ndari time ya guikara thi na atua kuria ari 77 ati mugate na soda na ndo jucoka ko murega atiri ni ndathie thibitari akaciathire cia ikurukire nake korogwo i one touch ahutio ahutagia kurite gukura gucoka na wandu by the way na ture tungumania na watikata ati mwira nyina ngari mutike nyitha kanyamu kanyu mwendie mwikenie ri uracoka waringa thi we kuringa thi uguo kiringa thi uguo hatiri undu ungi ni anjeraga ta kuonania by the way ciana baba wakuite maratindikire mamu wao nginya mamu wao arakua we mwene arakua narikia gukua guo hatirari undu ungi ni kugayana kiria giothe giku ti kugayana ni kwendia makagana cie mbia ni kugayana mundu aramate kiria magayana ndi akugayana kugayana ni kwega tondu uri guku ndugithiete kundu ri ni uri wendaga indo ciaku nitiguo no riu imagine kangundu gaku kaharia ngaha ukaiguaga ciana ciaku wawarika matindika your wife nginya onake atonya irima akirikia gutonya irima within a period of 2 years hatire trace ingioneka ya kindu we wari nakio hatire aide waka orero goteri wa Mombatha ukarega okero othiko igere tu othia ikoroga Mombatha goteri wa na humidity yo niguguteithia muno othie kure hareria ine we ndagitari marakwira we hake muthako ucio we ndagitari marakwira boko no gutinda aria tigoni heho-ini tinda hau tigoni heho-ini tondu ngienda tondu waikuruka ngiri icio 10 ukuhuthira guthie Mombatha tiriri ni agikinyira handu itakinengeraga mwarimu mbia ciothe kuri school fees yake ndirari ha yothe yake ni ndi manengeraga mbia ciothe ni ndi manengeraga in installments ndukimenya gukikara rucio ukithoko na balance magatigwo magibangara ku uredi ni rogatinda ukwe murakaru rona njugitha uko ndi murakaru ndikaje ngenda ki ati mwarimu niakwandikire niakutumanire wina balance atiriri kari undu munene uri kwagika na ndakundehera mwana wakwe tuzunji inuka nako kamwe we inuke hatie thina we ikara hau kana ngamwethera ngiri igiri kanengera nyina makahenie mwarimu agukiririria icengere ikuoneka yes no uri thinda tu utitikanite na maundu magakwe stress ati thata ici urenda gwetha bithi yothe igana kwa igana ndugakorwo ona ndururu utiganitio na wa mwarimu thitiguo na mwana ndarathoma muthenya ucio mwe tu na mbia icio aca ni twetagirira midterm agoka na karatathi ni gakiria ma fees balance yes ukerwo ndakanatindi agicoka thutha wa midterm no inyu murire aga school fees ngamwaga bypass ni mukaigua ndiri oku
Na jara kwire thukuru sitaire thukuru. Edi. Baragethoma. Wewe bypass hizo tukaino. Ndani mshalipa. Ndani nyumbani. Watu thia kunana ke. Ukinalo bora. Wala jina utagondo. Kala. Enjoy. Yes. Mutorire ore ndo kwivaga na ninge kindu kia mbere. Wambe wecirie we mwene we. We. Yes. Wambe wecirie we. Tondu let me tell you. Ihinda riri turi by the end ndigukuhitha. Kindu gitagwo depression kana stress which leads to depression. Yes. Muriganitie nayo oguo. Ikoragwo yetereire werereke ohani. Werereke kidogo tu. Boda yaku ne karorigi. Kataroneka. Yetereire werereke oguo kidogo tu. Yes. Mutonyanwo. Na mutonyanwo na kindu gitagwo stress. Mwambiririe gutwara no. Ne kama igutwarite bururi witagwo depression. Yes. Yes. Tukarigagwo niki. Niki turahurira gatuhiga naha. Na ti toigora hurira enda gukuhura we tuhiga. Yes. We no tuhiga ri na batana tu. Te twathika road. Turagogeraga hau. O muthenya. Yes. Ho turagogeraga. Na ndona ku. Urahurira kaiga ngari raima mwaki. Urahira thiini. Oziletio magoro. We muguo, dad. Kaput gone. That's what you wanted. Yes. Ni stress na depression. Tondu wa maundu maria external marakuhihinya gukuhihinya. Yes. Nuna makuhihinyire. Abale itekere kia we mwene. Waigua by the way, let me tell you. Tokinya ona kuu ciana icio ithomagira ithomere kuu. Aca. Tao tino tindeke tore nyina wa ciana. Ate ciana ciake no ithomere academy na. Ithomere academy fulani. Tondu ciangania ni kuithomagira. Raisi matware primary cia public. Yes. Maima primary cia public kungihoteka ri. Matware kiria matware citagwa primary secondary cia public. Kuma matware TVET. Yes. Aruta wira na moko make. Na kana marathomithia itagwa tena ya kiria. Na ethomagwo GSC akana GCE akana marathomithia mathomithio icio magoka kwandikwo ni aku marandwa moko ndurite thina muno aru mariwa we murathime athomire athie public athie TVET eka gikothi kimwe kiega kia moko ki engineering mutumia aragutindika na we wageria kwivanga ndurahota kwivanga ati o icokia ria thukuru ria ciana thukuru no nginya wendie ng'ombe igiri o icokia ria ciana thukuru no nginya wendie mburi inya o icokia ria ciana thukuru no nginya uthie ugakombe na kwena primary cia public irari ciringi 100 ona ni ugucemania ngimatwaranie kwanja niko kwanja ku ni ukwega muno ku tondu mwaragia na mwarimu gikuyu na ni hau ngiri hau tondu maguru ndurari okoma pa niguo maica magutindikire niguo tengeririo agarenda mbeca ciake na maundu macio ni external. I'm telling you they are external. Yes. Macio ni macoka maoka guthukia internal yaku. Yes. Koguo ngata kwamba kwirigiceria nigetha ona mahura ma urahurwo ma external moka makora hena ruthingo rikoragwo we mundu happy na mundu rahota kwivanga. Yes. Takora ri roni rwa thukuru rwa kuma January nginya January. Tariu heka undu ringi nyona andu no korwo ringi na tufia twa mundu let's take for example ni muraruta biashara na biashara ri uraruta ringi ona uria utindikanaga nao muno ringi ni nyina wa Wangari thitiguo wakoraga ni uroire tufia kana hena tufia twa mundu kana indo cia mundu na ndwikite atia ndumurihite we nyina wa Wangari agigukirio tuku Wangari babe ebu imagine nime sijalala ni gomide niyo pesa ya Kamau inanisumbua kichwa. Tuache watana tuongea kesho. Huyu mtu amenipigia mpaka simu yangu karibu izime leo. Ameshinda tu akinipigia. Si umsort. Acha nitamsort asubuhi first thing in the morning. Amusoti we nake. Ukoba. Adaro kamwira my wife ni kwendete koma. Tigana maundu makama. Kama ndongera nake reke mwira kahurira ari ni. Mwira kahurira ari ni.
Eni yes unaepuka ngori tondu mugo kira muikarire gitanda mwambirie kurania mugo ikare na gutira solution inyweri ndeke kwira gitire unajua nilikwambia mambo ya pesa ya Kamau Kalala ukamuria tiriri ingiragire ati otuko ndondira mbia ri ingirarutire mbia ko ithere uti alude fresh ri ujira akuhurira mwire ahurire mwambia nipigie yes akakuhurira ukamuria tiriri akagoria tiriri Kamau undu wa mbere urega kuhurira ukahurira mutumia wakwa niki wale ndirakihuririre ni ngikuhurira maita meri kiona ndona njoera thimu na tondu aramuhurira manana tari kiana kia special ukamwata wa mbere agenda ukwere indo twakwa atia ri ukamwira we abotige we ngwenda kwamba kuria na biashara icio mararuta na my wife biashara njega by the way hurira arendia mwanaume pigia mwanaume urahurira mutumia wako kumunegenia ni undu wa kiri for what niwe wanekerire mbia biashara na ithe tito nake I'm the head of my family call me call me na by the way wambe utigane horo wa bia icio ni kumenya uria ngwika ndukandengerie ringi ukambe gutinda we wacha ona ndike hurira mukaguo basi wamuthondeka wamugwapere wikigere ndangikunegeria ndangikuhurira wambe wethe indo utafutia that is looking for your own peace yes tona kuri andu arandurie wakora thaka no nginya wambe we mwenyewe weherothi yaku ina bata muno atau nyonire ona Uganda gatagati kandu ndio nyonie kandu ni andu 10 aka ni andu 10 atatu matire na mitwe miega aka ni Uganda nyonire guku gwatuikite ni atatu umwe niguo ukenya hari andu atatu umwe niwe wisaba ukimenya jaka niwe gatagati ka mukura nduri na mutumia waku nawe ukimenya jaka niwe tena mutu mwega no nginya we mwene we umenye kudiru na tumaundu here and there twaku ukari ukoma pa nginya ati health wise we sawa si unaona mental uko sawa physical we sawa ni rala balance diet wega ukari ukoma pa kama utia na stress izingi taka mwalimu wa gadu akaciathire cia ikurukiria ngaki anyita ukiria andu makome hatari reke ngwire muthuri andu ni hatari urwaragia mundu no kamutwara thibitari cia goro ni ampeleka huko athi ugathomagirwo mbiro wa miro andu ecuragio hau mathibitari macio wiragwo thi ukarorekerio muthenya ikinyite ki ukarora kona muthenya wa mbere oka 60 wa keri oka 117 one wa gatatu ni agutha meri ukamane 20 ukamane 20 na wathi warora murwaru waku ndara improve kabo ukamane 40 20 yes life continues na hali geko manegera 20 ukaharuka bypass na ithatu ndona manegera ciothe asa haruka bypass na cigana ithatu wathi wakena uria uyu ubataire gukena ende kiuraiga na hindi etagwo wa kiria Njeri wa waya kana etagwo ate Wanjiru waya Wanjiru akiuga ni kwanyitanire wewe ugukia moko iguru oiga ni kwanyitanire nima kwanyitanire konyitanu aira mugojo